Mwirori wa Kameme TV ni urakiona maundu oria marathi na mbere ukunuka thini wa muci wa Kameme TV tumite haria Ruiru memble ukiona nyumba iria ciakirio mwena ucio tugacokeria guku thini wa studio kana studio nini ya kuyambira thini wa office ya username ni njui wanakorwo kimaigua wanakorwo ukigwa ritwa riu rigithita urathi kurimenya umuthi ngarika thini wa office iyo menye nu makoragwo kuo niki makorwo magika mawega mao ni mariku no korwo hena mauru ri no magutwira Ethania ndona wijamba njithi kugo ndiabatara gukorwo ngikwira ati ni haha kamera ni iria mwirori ndari agucemania nawe kana thini wa tabarira no thini wa office ino mugeithie amaritwa njitagwo Ruben Kimani ni nie CEO wa kambuni etagwo Username Investment Limited na ni kambuni ya kwendia migunda kambuni itongoretie bururi uyu ni ndiramenya ni umiguite handu karibu muno nikio ndakorwo ngiuga ni ma mwirori ni akoretwo akimigwa handu ngakenda kuria na njira ya kumenya kambuni ino username ni ritori manite na ki na ni kambuni ikorwo ikihutania na maundu mariku migunda ya nyuiku makiria tumwenyo hanini twalikira hari miario muthe thengio muno Njuguna undu wa mbere kwamba andu ni makoretwo makiuria username ni ki ritwa ndaigua na guku username ni kambuni itongoretie ya kwendia migunda na yarehirwo ni undu wa twaroraga tweyuragia mitambo-ini ungirora ritwa username haria riumite ni mitambo andu moe ko na username na password ya bengi ya Gmail ya Yahoo twendaga gukorwo twi andu unique andu mena kaundu ka mwanya na hau ni huo twokire tukirora na twecirie horo wa industry ino ya migunda tukiyuria atiriri niki gitumite especially mbeu njithi muno ukore matirahota ku invest matirahota ku afford property iria irendio guku nja irendio milioni ukaigua nyumba ni milioni 6 ukeyuria ndiko mushara waku ni 20 no afford riu tukiona hau hena gap nene muno na tukiona tuingirire na turi andu oge tani de engineer na nitukoretwo tugika project nyingi muno thaici twikite project 22 22 ina miaka 5 na project icio ciothe ungirora ciothe ni kuma 50 nginya 400 na nituhotete kwenderia makiria andu 50 nginyagia 400 ni kuga njamba njithi ni ndore na njira njega ni kuonania angiko ina mushara wa 50 30 40 we no mwaka ukorwo na broti imwe na username na angiko nduri nayo gucia ntugukorwo tukiaria na ngikwira uri ungihota kwioera kamwe kana twiri maisha no amea mathia ihenya nigetha miaka 5 10 15 egiuka ugakorwo wirumire gacunji kamwe ga bururi witu wa Kenya ngakenda kuria ona twaikara uhoro igi njamba njithi ndaigwa ritwa username na ndaigwa riumanite na kuria mwena wa nenda ngakenda kuria hihi mwena mubango unge wa kuigura kambuni mwita password higa ukira mata indo ici madu makoretwo magituria riu tondu ndina username iha password ni kaundu tureciria no tu password itu to mwaka eko iritwa password itu ni kuhakisha o mundu uria wikuria nja kwaja mbeu njithi na ndauga mbeu njithi ndauga andu othe me na miaka kuma 18 nginya miaka 35 acio ni mbeu njithi riu password ni kuhakisha o mundu ni egaira gacunji ga Kenya na to kwigaira peke yake nituonete andu mokaga makarehe bia ciao ni wamenya no tware bia ciaku gwi stocks no thio gure nyamu cietagwo treasury bills na kuri andu magura nyamu cietagwo policy no arora real estate wega migunda na nyumba ikoragwo na return nene muno o mwaka ni kuonania ngiko ina miaka tuge 25 na ni wagura broti 200 mehe miaka 10 miaka kibao broti yo no ikorwo ukimiedia ta milioni 4 na just gukuhe ngikuhe history ya andu aria tukoretwo tukiruta wira nao andu customer koja andu anini kuri andu moka magakwira ni ndarorire na ndina ciana ta 3 ucio ni mundu munini tuge na miaka kindu kuma 30 nginya 50 ni ahikanitie na twana tunini kana twiri ona kamwe ni akwira nie ndirenda kugura broti mwana akeingira
form 4 akĩingĩra university arĩkia form 4 rĩngĩ akona mĩaka 18 hau mĩaka kuma 16 mĩaka 18 ndĩrenda broti ĩno ĩkamũthomithia mĩaka 4 na kwĩ mũndũ athoma nake university athomithirio mĩaka 4 nĩ mũgũnda ithe agũrĩte. Koguo handũ ha mũndũ gũkorwo agĩtwara mbeca ciake harĩ policy, handũ ha mũndũ gũkorwo akĩiga mbeca ciake thĩinĩ wa bengi, handũ ha mũndũ kuonjorithia na njĩra ĩngĩ, no aiga gĩkĩ tarĩ kĩgĩna gĩa kũmũrora ũkũrũ-inĩ kana maũndũ make maharĩa gabere-inĩ. O toguo ndauga kũrĩ arĩa mokaga nĩ ũndũ wa gĩthomo, no kũrĩ angĩ mokaga makahota nĩ ta kuonjorithia nĩgetha wakinya mĩaka ta 50 ũgakorwo na investment cia kũigana. No kamwe ũrĩendagia ũgathi Mombatha kana ũkarĩhĩra ciana ciaku cukuru we ũgaikara maica mega. No kũrĩ group ya andũ angĩ na nĩ tũroraga tumetaga mbeũ njĩthĩ upcoming generations arĩa maroka, andũ arĩa mauma cukuru makauma university, mũndũ ũranjia gabiacara gake ka mbere, mũndũ ũrenda gwaka nyũmba yake thĩinĩ wa kuma mĩaka 5 mĩaka 10 mĩaka 15 hau nĩ tũmafokaga nao mũno. Mũndũ akagũra nĩ amenya thaa ici no afford tondũ broti citũ ciendagio nginya 100,000 200,000 300,000 no akamenya thutha wa mĩaka 5 no njake handũ haha. Na nĩ ngwenda kũgweta Njũgũna mĩgũnda ĩrĩa kaingĩ kambuni ta Username ciendagia, na nguga ũhoro wa Username tondũ nĩyo njũĩ, mĩgũnda ĩyo ĩkoragwo kũndũ kũrakũra, ĩ kũndũ kwĩna reri ĩroka. Nĩ ndĩramenya Akenya nĩ maiguĩte ũhoro wa SGR, Akenya nĩ maiguĩte ũhoro wa mabarabara marakwo, na ithuĩ tũkoragwo twĩkĩte research ya kũigana gũkũ wabici tũkamenya kũndũ ta Ngong nĩ kwĩna SGR, kwĩna bypass irakwo tengĩtagwo Greater Southern. Kũndũ ta Kagundo Road kwĩna bypass irakwo na ti kũraihu na Nairobi. Kũndũ ta Thika, kũndũ ta Naikuru, kũndũ kũrakũra. Nĩgetha warehe mbia ciaku ũmũthĩ no tũkũhe assurity, no tũkũiguithie tũkwĩre thutha wa mĩaka 10 investment ĩno ĩgakorwo ĩkũrĩte ta maita 5 kĩndũ ta kĩu ũguo kĩmbeca iria ũigĩrĩire. Kenda kũria atĩrĩrĩ, twĩ mahinda thũgũrĩ ya mĩgũnda ĩkoretwo ĩgĩtũgĩrio mũno, andũ kambuni mwanya mwanya cikarehe mĩgũnda ĩna thogora ũrakorwo ũgĩcenjia na ihenya mũno, 100,000, milioni 1, milioni 5 cigathiĩ milioni 20. Nĩkĩ gĩkĩ kĩa mwanya kĩratũma Username makorwo makĩona mĩgũnda ĩno marauga mũndũ wĩna 50, mũndũ wĩna 100,000, mũndũ wĩna 200,000 nĩ gũkorwo akĩonera tĩri handũ? Ũhoro ũmwe na kambuni ya Username, na nĩkĩo twĩtagwo Username, o andũ makĩũragia password nĩkĩ. Password itũ nĩ kũhakikisha no ũhote kũ afford, no ũhote gũka na mbia iria wĩ nacio no wone kĩndũ. Ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũtanaingĩra thũgũrĩ-inĩ kana market ĩno ya wendia wa mĩgũnda, twario tũkĩona andũ aingĩ kwanja nini matirahota kũ afford. Namba 2 tũkĩmenya andũ arĩa marendia mĩgũnda kũrĩ marendia kũndũ kũraihu mũno, nĩ marendia raithi no nĩ kũndũ gũtangĩkũra. Tũgĩcoka kĩria raici andũ arĩa marendia mĩgũnda marakwenderia gĩthaka o ũrĩa magĩkora. Rĩu kiuga atĩrĩrĩ, Username nĩgetha tũhote kũingĩra market-inĩ na tũhote gũteithia Kenya itũ in a good way, ũndũ ũngĩikara ũguo uge nĩ ndĩrona value, nĩ ndĩrona umithio wa investment. Tukiuga tũgũ-combine maũndũ macio matatũ, broti citũ igũkorwo number 1 ci broti ci affordable, ti cia thogora mũnene, 50,000, 50,000 nginya 400,000. Namba 2 tukiuga atĩrĩrĩ, broti citũ no mũhaka ikorwo kũndũ kũrakũra. Namba 1 nĩ woka nĩ wa afford. Namba 2 nĩ kũndũ handũ gũteithĩka. Namba 3 rĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo value addition. Nĩ ũgũkora mĩgũnda itũ na ũngĩthi social media na ngũkwĩra Username ĩkona, ũngĩthi mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ ithuĩ tũkona andũ arĩa aingĩ mũno Kenya ng'ima mwena wa real estate. Nĩ ũkuona mĩgũnda itũ yothe ĩkorwo irigĩtwo, ĩgekĩrwo gate thaka piũ, na tũgathondeka barabara thĩinĩ wa mũgũnda na nja, nĩgetha woka no ũpaki ngari yaku mũgũnda-inĩ. Rĩu twarora maũndũ macio mothe matarĩ na twĩmekaga mothe hamwe. Rĩu kũrĩ kambuni igũkwĩra broti citũ rĩ nĩ njega ciĩna value for example, no ciendagio goro mũno. Ũngĩakwĩra broti citũ ciĩ kũndũ kũrakũra ta Thika Road, no broti icio nĩ milioni 3-4 ndũngĩ afford. Ũngĩakwĩra broti citũ rĩ twendagia raithi, no warora wega bwana Njũgũna nĩ ũgũthiĩ na gũkũ kũndũ na gũkũ thĩinĩ na kũ Uganda
kana ũgĩthiĩ na gũkũ Tanzania kũndũ gũtarakũra ukerwo mbura yura mutingĩhota gũthiĩ kũndũ gũkũ tũramĩaka ta maybe 100 gũgĩgakũra rĩu plot yaku ya 100,000 ĩgũtũra ĩ 100,000 nginya wĩna thutha wa mĩaka 50 ithuĩ tũtiĩkaga ũguo ithuĩ twethaga kũrĩa kũrakũra mataũni mũno mũno taũni-inĩ na ũhe ndagĩka ĩmwe njuge atĩrĩrĩ ũngĩrora industry ĩno itũ ya real estate na wendia wa mĩgũnda na manyũmba kũrĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ĩkũre na ihenya mũno na nĩkĩo ũrona o mũndũ arethera kanyamũ mwena wa real estate tondũ ũngĩrora mataũni-inĩ maitũ na population andũ arĩa me bũrũri o mwaka tuongagĩrĩra andũ milioni 1 koguo wona twarũgama ũkamenya andũ milioni 1 nĩ mongerera arĩa andũ acio milioni 1 rĩ tau we nĩ ndamenya nĩ ũthiĩte cukuru mũno rĩngĩ umĩte kũndũ ta Nyĩrĩ na kũu Mũkũrwe-inĩ na gũkũ Ngenya angĩ maumĩte Mũmbatha no tuoka gũkũ Nairobi gũcaria wĩra rĩ nanga tũracoka Mũmbatha nĩ tũracoka na gũkũ Garissa tũtiracoka ithuothe tũraikara gũkũ Nairobi kũrĩ kĩndũ gĩtagwo urbanization andũ gũka mataũni-inĩ o mwaka marauga nuthu milioni andũ nuthu milioni nĩ marongereka mataũni-inĩ kwanja ta Nairobi andũ acio magaikara kũ andũ acio megwaka kũ rĩu nĩkĩo ũrona o mũndũ aretha handũ angĩaka andũ acio nuthu milioni ndĩrauga na andũ acio nĩmo maratũma thogora ũthiĩ na mbere kuongerereka na nĩkĩo kuona even mĩaka 10 kana mĩaka twendera mauga bubble it will never happen because population irongerereka na nĩkĩo ndĩrera o mũndũ kwanja angĩkorwo nĩ ũrerorera thaa ici real estate nĩkuo kwega mũno gwa kũinvest thaa ici ona mĩaka 5 ĩgũka ngenda kũria njamba njĩthĩ na nĩo tũramũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ mena wendi wa gũkorwo makĩgwatĩra mĩgũnda ĩno mũndũ nĩ arauga biũ niĩ ndĩta Njũgũna no nyende kũnyita gaburoti gakwa menye atĩ thutha wa kahinda kaigana no hote gwaka no mbeca icio ndirahota gũciona ndĩrenda tũrore kĩũria kĩa mbeca cia kũhotithia njamba ici njĩthĩ gũkorwo cikĩgũra mĩgũnda ĩno magũcionera kũ magũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ reke nyambe njuge nĩ ũgũkora gũkorwo na mĩbango mĩingĩ mũno nĩ tũroraga tũkona atĩrĩrĩ gĩko plot ĩrendio 200,000 tuge na 300 rĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno kwanja mbeũ njĩthĩ mũndũ ũtangĩhota kũrehe ciothe hamwe nĩ tũroraga tũkauga atĩrĩrĩ no ũrĩhe na mwaka mũgima ũngĩtinagio mũcara waku ta 15,000 o mweri rĩ alafu ũrehe ka deposit kanini rĩ nĩ ũkũhota ku afford no nĩ ngwenda kwarĩria kwanja andũ arĩa maronire wĩra mũthenya ũngĩ ona andũ marutĩte mwaka ũmwe kana mĩaka 2 kũrĩ maũndũ kana kũrĩ mbia ũkoragwo ũkĩreceive kuma kwĩ mũndũ ũrĩa kwandĩkĩte kana kambuni ĩrĩa kwandĩkĩte nĩ ũheagwo mbeca ciĩtagwo per diem alafu ũgakora nĩ ũraheo mbia ciĩtagwo bonus o mwaka alafu ũgakora nĩ ũraheo mbia ciĩtagwo overtime na ikorwo twĩ tũbia tũnini mbia icio ndwagĩrĩire gũthiĩ kũgũra ma TV ũkagũra thimũ ĩrĩa yumĩte ũkeciria rĩngĩ gũthiĩ holiday na ndũrĩ na investment mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ aronire wĩra na ena kahiki nĩkĩo wamũgiria gwĩka maũndũ macio nĩ ndĩramenya andũ nĩ mathiaga rĩngĩ mũcara wa mbere no ĩtware Mũmbatha kana kũrĩ ũguo thĩ ũngĩhota gũthiĩ wa mbere enjoy no mũcara wa kerĩ rĩ na wa gatatũ rĩ reke ũthiĩ mwena wa investment mbia icio ndagweta no itũmĩke ta rĩu nĩ twĩtagia deposit kwĩ plot twendagia na gũkũ Tinga ũgakora nĩ tũragwĩtia deposit ya 100,000 warĩha deposit ya 100,000 rĩ o mweri tũrĩgwĩtagia 15,000 na nĩ ũkoraga kũrĩ ta project ĩngĩ twetagia deposit ya 50,000 tũkamenya icio andũ aingĩ no mahote ũngĩetha kaloni kanini no ũhote gwĩka atĩ no ũhote gũka alafu o mweri ũkatũheaga 50,000 tũgakũhe mwaka mũgima hua mĩeri 12 rĩu kuma twanjia ũguo nĩ wona andũ aingĩ matangĩahotire ũkona mũndũ akona 30,000 no mũndũ ũcio na broti cigana ona na kambuni ta username na nĩ ngwenda kũgweta ihenya nĩ nyenda kuga kwanja andũ arĩa nini tondũ ona ndanandĩkwo kũrĩ mistake ndekire no nĩ ndacokire gũthoma na ihenya wandĩkwo ũguo nĩ wega ũkaingĩra sacco nĩ ĩgũteithagia kuona rũni na njĩra ya raithi gũkĩra bengi nĩ makũheana kata 12% kwanja sacco nyingĩ thikũ ici irakwĩra igĩrĩra mbia ici save mbia ici na no tũkũhe maita ta 10 thikũ ici nĩ mareka ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ angĩkorwo plot nĩ 300,000 rĩ ũgũbatara 30,000
30 no uhote gå save na sacco even for ona mieri 6 no uhote alafu ucoke wetie 300 ugure broti tondu rate iria migunda na broti na nyumba ikuraga nacio rate of growth iko inene gukira interest ire thogora wa loan ro so it makes sense guka kuya kaloni na ndirauga sacco muno tondu sacco ni raithi na ndigukuhihinya muno koguo ndugate time we wandikwo menya number 1 ngira sacco number 2 bia ciothe orona citumire cie deposit cia gwika investment ugakinyia miaka 30 wari ukorwo wi millionaire. Hena mutugo wa kambuni cia kwendia migunda ukorwo cikihingura sacco cia kuyana ngombo cio twakorwo tukigweta username ina sacco kana ina mfango wako na sacco tayo nigetha handu hauthia na kuja tukiuga handu akuingira sacco tukorwo tukiingira ya username ni tukoretwo na kiria ingita request kuma gwi customer ingi tuhingure sacco na twina customer ingi muno gwiciria maundu macio ndakwira uhoro wa broti cia raithi cie kundu kurakura andu ingi ni makoretwo muno magiuka kambuni-ini ya username riu mweri muthiru tuhingite project igiri in 1 month ugathii ukaigua broti ciothe 300 niciathie ni undu wa maundu macio na customer acio ni makoretwo mutikihingure sacco ni turarora uhoro ucio na njira ya thiini tondu nitwenda muno mundu angikorwo sacco ni eratuma ringi ahote kwa afford mwena wa broti nitukumihingura thaici tutire nayo no ni uhoro tureciria muno thini wa kambuni ino na hau niho ngukiuga sacco igagitwo password ngenda kurora mawatho ma bururi megi migunda andu makoretwo makiuga mitaratara ino ya gukorwo mundu akiamukira maratathi ma migunda kana ucenjania wa maratathi ma migunda rimwe ni rathie kahotomia thuguri ino ugakora mundu ni arihire mugunda miaka 2 miaka 3 ndari amukira maratathi makuga niwe wina mugunda ucio hihi mwena wanyu ta username no muge he maundu marabatara kurorwo thiini wa mawatho maya thiini wa mawatho ma migunda na ngwenda kwanjia na kuga ati ta cabinet secretary uria wikuo gwiciria akoretwo mwena-ini wa media na ni arutite wira mwega muno reke twanjie hau ina mweri ucio mwakoretwo wabici-ini ni mahotete gwika kindu gitagwo digitization na ni kindu ndonaga unginjuria kiu nikio gikuhota kweheria mathina mothe tukoretwo namo mathina ma kuya ihinda rinene ukona taito ni raikara nginya miaka kuri andu maikarite nginya miaka ta 30 andu mundu maratathi ugakorwo kwina andu metagwo cartels oku thiini ni maragia andu riu unginjuria maundu maria me bata muno gwika kwanja ministry ya migunda ni uhoro wa gwika automation na ni urekwo thaici riu kiria megubata gwika no kuhakisha ni iraruta wira tondu ni kuonania otoria wagura ngari umuthi no uhote go transfer na muthenya umwe try expect on a title deed no uhote kugura mugunda uihurie maratathi maku ringi na wiki thiko ici tariu username tukoretwo twi serious muno tukoretwo twi na investment ine muno ya funds nigetha tuhote kuruta title cia customer itu thutha wa mieri 3 nginya 6 na ni turutite wira munene tondu miaka iyo ndirakwira turutite title 4,000 very short time na ungira project citu ciothe ta 22 kibao na igiri kibao ciena title deed uguo ni kuonania na icio igiri ni iria turendirie mweri ucio uria yathirire riu ni ndirona thirikari ingihota through the ministry mangihota kuhakisha system iyo ni iraruta wira thutha wa wiki imwe maximum warikia gwika kindu gitagwo transfer gucenjania kuma kwi mwendia nginya mundu uria uragura wahota gwika process iyo in 1 week ukona title deed yaku iyo igukorwo step nene muno na kiria gwika kindu kimwe ikuhingura thuguri ino ya real estate ukuona andu othe riu marenda guthie real estate tondu thuguri ni kugacira tondu process iyo ya transfer ni ya bia nyingi ni karia muda no kona andu aingi ni maraigua mena guoya riu guoya ucio ni guthira ndenda gukuhe ndaika imwe urore kamera iria ringi mwira uria Kameme TV ni akwirorete uguo erire ukorwo kimwira uria mwiko mugitungana nake kana uria mungiteithania nake ndaika imwe ya muthia thengio muno mwirori wa Kameme ni undu wa gututhikiriria ndeto icio twaria nituramenya ni iguguteithia uhote ku-invest kwanja mwena wa real estate uhoro wa username ta kambuni uria ungihota gutukinyira
namba ũngĩhũra na maũndũ ta macio guo. Chonjo. Mwirori wa Kameme TV, username yakwa ni Njuguna wa Ng'ang'a, muciĩ ni Kameme TV, password yakwa ni ũgĩ ũcio ndakwĩra. Ona ni ndirihagia muciĩ wa username tugokorwo tũgĩcemania nao. Tũkenye mĩtambo ndũgathiĩ haraihu, nĩ gĩkeno gĩakwa kuona atĩ nĩ tũranyitanĩra nawe.